Nikiriro kia wagi wa maai kuma kuri arimi ma mucere mwena wa mumu karaba mutithi na isigirira ciakuo makiuga kuhingiririo kwa maai maria mabuthagira ni kumacoketie na thutha kimuturire ni farosu kendo 34 ni ciranyivia maai mwana ni wa urimi wa mucere koguo twina thina wa maai ma kurima mucere na ma kunyua na ni turero ni tukurima mucere wa kathatu kende wite wa kathatu na guti maai ri tukarigo tugwika atia. Undu uyu uri utumite Aikari aya manjie kugayana maai na nyamu cia mucii makiuga guoya ni ugwati urio mangetheire wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na maai ma giko tondu maai mara turatabirira ma kunyua no maranyua ni ngite ona ng'ombe ona mbunda tungia gucurikirwa na maai gukuhana ta hindi ingi 1984 thirikari arutaga wira wa kugira andu me maiti magatumaga na turatathi ni undu wa thina wa maai. Mwea ni gatagataini ga icigo iria ibunagia bururi wa Kenya na mucere. Mwikariri giti wa butheri ma maai ma kurima mucere mwena ucio Morris Mutugi ugite kungiaga mbura kimera giki arimi ma mucere megukorwo gwatini kuona njui iria mabunagia na maai ta rui rwa Nyamindi na Thiba irorete kubwa. Ndikio murona gukona migunda marwa gutire ona kinyagia mitaro no ndi maai ona kinyagia ma kunyua gutire koguo ithuĩ twi handu horu na kira kiri tuteithia no mbura yura. Gukinyira riu mucere ni wambiriirie kurigoya miene imwe iria taramukira maai ma kuigana na riu arimi morite rubonge rwa urimi kuingirira gutigirira mundu wothe ni amukira maai na kwambira kuria gicigo kinyagia catchment area kwina mitaro iyo ri ni ekuite maai. Undu uyu ukite oriri thirikari imutaratara-ini wa kurikia gwaka ndemu ya Thiba iria tanyito kuguna arimi ma mucere mwena wa Mwea. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi, wadia wa Murithi.